that is our declaration this morning, oh God. Turagatene wagereire na gutire gai ogyohana tawe igoro nathe ogotora ore ogai. We thank you, God, for this privilege that you have given unto us. Ateno tohote goka thiini wa nyumba yaku on a Sunday, oh God. Na nigetha tuguthathaiye ni tondu we niwe wikarire giti-ini giaku kia unene, ni tondu we wi Ngai na nducenjagia. Uguo niguo turauga rucini rwa umuthi ati we ni wambararitio iguru muno Ngai, na ni wagirire na gutire Ngai ungi uhana tawe. Abba Father, we honor your holy name. Tugithie kwambiriria ibada ya muthenya wa umuthi Ngai, ni twahoya utuike wa gututongoria hamwe na online church on the physical church, oh God. Utuike wa gututungatira ni tondu we wi Ngai na gutire ungi uhana tawe. Abba Father, have your way for your glory and honor. And thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia. Amen and amen. Hallelujah. Mwikaribu sana thiini wa ibada ito, na nitokwambiriria na kugosha Mwathani na Ngai ni eguturathima. On my mic, please. Hallelujah. Mete
digithanio Ngai ũtahotago nowe mũmũhotanĩri ũrĩa wothe wĩhokete ona ngĩthigithanio Ngai ũtahotago nowe mũmũhotanĩri Ngai ũtahotago ore ona kana Ngai ũtahotago medeona Ngai ũtahotago ore ona kana Ngai ũtahotago medeona Toniogo Ngai ũtahotago ore ona kana Toniogo ekogo Ngai ũtahotago medeona mede haya twende Ũrĩa wothe kwĩhokete ona ngĩthigithanio Ngai ũtahotago nowe mũmũhotanĩri Ũrĩa wothe kwĩhokete ona ngĩthigithanio Ngai ũtahotago nowe mũmũhotanĩri Ngai ũtahotago Ngai ũtahotago medeona Ngai hallelujah Ngai ũtahotago medeona Ngai
motende makuga ya udi manino Leah moniro ne maderema okiade kidio de manino twadekele maro amake maroba ya maria mabele onani kimara magidie inya makumo yekoto Ebi eto adekele malo amagi. Elie onani kemaya magidie inga makumo yekoto. Haya pigia Bwana Yesu makofi. Eli maro amatudu fumare emisi ya atwe kebobo kemwade kira maro anoki motu amoda makio genine twade kere maro amare eli maro daria mare amate aba onani kemaya magidie ina makumo yekoto Ebi eto adekele malo amaki. Alokale mare amabele. Ebi onani kemaya magidie inya makumo yekoto. Pigia Bwana Yesu makofi. Amwadekera maro amaku twadomo guatoga kuosha twadekere maro amake eli maro danya mare amabere onani kemaya magidie inya makumo yetoto eli twadekere maro amake onani kemaya magidie inya makumo yetoto. Haya lukia Bwana Yesu kidogo. Hallelujah. Piga makofi kwake Yesu. Luka kidogo. Lukia Yesu kidogo. Tukimwira twadekera maro wamage. Luka kwa Yesu. Luka kwa Yesu. Hallelujah. Danieli limare amerodi alehone maro amado amwadekira maro amaku naithuĩ twathoma tũgakũgoca ĩniĩ twandĩkĩre maro ĩniĩ magũtharia marĩa mambere ona ningĩ magidie inya makumo yetũtũre muoyo ĩniĩ twandĩkĩre maro amaki magũtharia marĩa mambere makumo yetoto. Haya tugethie kumwira tunyite guoko netuhura nuhio. Hallelujah. Musa kwerire ndigiuma tutari nawe ndigiuma tutari nawe Kadiede nyiki, godie kwera dodo adoma, godie kwera dodo adekia, tonyite guoko, tokinyoki, netoro kinya, neya maitodo matitere, elito
tũtũmĩre itu ĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki Elie tũnyite guoko Elie tũtũmĩre tuwe ĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki Elie tũnyite guoko mehia maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre ithuĩ ĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Mwadhani agoshwa. Wacha tutengeneze kii kidogo tudhie na mbele na kugosha Mwadhani. Haleluya.
Inyokirie mehia maitundo gatindĩrĩre tũtũmĩre ithuĩ nĩtũtongoragia kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra haleluya. Haya tulukaruke kwake Yesu. Haleluya. Otire mogwe wa bara haleluya modo modigu. Okagashira. Luka kwa Yesu kidogo. Haleluya. Otire mogwe wa bara haleluya modo modigu. Yesu kidogo kodiogo tumedie kuga Israeli. Israeli lelia makinyire loetoro tadina mariga gaya kira Joshua hoya ihiga nacio ciana cianyu igĩkamũria tũgaciĩra nĩ kĩririkano ĩthiĩ guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama ĩthi huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Yesu kidogo. Haleluya.
Kinyanjui Kikamuria Keria Gatumire Monehade Ogashira Nekerikano Keria Makoriroko Edie Gwoko Kwa Jehova Kweraine Maoto Mone Marogamaga Uhona Makome Karogama Siadekere Gwoko Kwa Edie Gwoko Kwa Jehova Kweraine Maoto Mone Marogamaga Uhona Makome Karogama Siadekere Gwoko Kwa hallelujah. Come on, somebody dance for Jesus. Turn the hippie. Come on. Hey. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Aruto monale megovira. Magoka yeno kemeteko. Keoneria uona makopeo. Orosio tiadeko todomage. Wako wakuno kwa ogekile. Na Daudi akeoraga Goliato. Quiero hereraro hererwa. No guago tiadeko todomage. Wako kwa Jehova kweraine. Maoto mone marogamaga. Uhona makome karogama. Siadekere gwoko kwaka. Edie gwoko kwa Jehova kweraine. Maoto mone marogamaga. Uhona makome karogama. Siadekere gwoko kwaka. Torogaruge tugethie kugawe moshamo tadiraga. Moshamo tadiraga. Muito tanogaga. Ohe adio tairaga goro. Murane yohika. Moshamo tadiraga. Muito tanogaga. Ohe adio tairaga goro. Murane yohika. Ugorone komemerekia. Ememerekia lili waku. Otaburuko wa matuoko na niara. Mira wa moko maku. Odenyane ukinyageria. Odenyo johoro. Otukona goya gekineria. Otukoyo geome. Leboshamo tadiraga. Weto tanogaga. Ohe adio kairaga goro. Edi mwerane yohika. Leboshamo tadiraga. Weto tanogaga. Ohe abi. Ohe adio kairaga goro. Mwerane yohika. Tugawe moshamo tadiraga. Weto tanogaga. Ohe adio kairaga goro. Mwerane yohika. Leboshamo tadira. Weto tanogaga. Ohe adio kairaga goro. Mwerane yohika. Igorone komemerekia. Ememerekagia lili waku.
Motaboroko amatuokonania Virawa mokomaku Modenyane okinyageria Modenyogi uhoro Otukona gogakineria Otukoyogi omenyo Emoshamo tabiraga Weto tanogaga Oheani otairaga goro Weaneri ohiga Tuga emoshamo tabira Weto tanogaga Weto tanogaga Mohe año tairaga goro Mueraneri ohiga. Come on, somebody put up your hands for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nitoagotea gai. Abararia moko ere gai nitoagodadai. Nitokwedete nitoagodadai. Abararia moko ere gai nitokwedete. Nitoagodadai. Nitoagodadai. Nitokwedete gai. Ishigine mehiana no enewe gai. Gai shia dago ni shia kuigua gai kaina ika. Abararia moko ere gai nitoagodadai. Nitoagodadai. Nitoagodadai gai. Nitoagotea. Nitoagodadai. Niwega niwe hoke kwaku gai. Niwega nida shaku gai. Nitoagotea. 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 Nitoagotea.
hena no ĩngĩigananio nawe igũrũ na thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigananio na wĩhokeku waku tha ciaku nĩ cia tene na tene twĩ haha gũgũtĩĩa na kuuga wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ kĩndũ kĩngĩigananio na hinya waku ndũngĩrũgamana na kĩndũ Ngai ndũngĩigananio na kĩndũ Ngai wĩ mwega nĩ twagũtĩĩa nĩ twoka gũgũtĩĩa na kwĩnamĩrĩra na kuuga wĩ mwagĩrĩru Ngai hallelujah Jehovah kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩ kũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru nĩ ndagũtĩĩa we wambarĩtio Jehova we wambarĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa we wambarĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa ndakũinamĩrĩra wĩ mũnene nĩ ndagũtĩĩa abarĩria moko we nĩ ndagũtĩĩa we wambarĩtio igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa ambararia Ngai ucio munene ucio uri na hinya na uhoti iguru ria mahinya na mohoti mothe ucio wombire the na iguru na indo ciothe iria iri kuo na undu wa hinya wa kiugo giake na ciothe igituika cia kugia kuo mwambararia no mwire we ni mwega mwire uria ari na hinya na uhoti tondu kuna gutire wena hoti ukirete wake gutire wena riri ukirete wake ucio oinamagirerwo ni ngai ciothe ucio oinamagirerwo ni athamaki othe ucio oinamagirerwo ni mbuto ya araika
ucio ina magerero ni athuri 28 na ciombe inya irere muoyo ikemo ina magerera ikiuga agothera niwe roshine roro rwa umothe netoiga gothera niwe muthamaki munene wene wengai witu wene we hinya witu wene we kiregero gitu wene we uteithio witu hinya witu niwe na gutirio no ndumwe tungihotera tutari nawe wene we kiambereria na moisho gutire wa kugerekanio nawe hinya waku ndungitaririkika uhoti waku ni munene na nekio twakoinamerera na nekio twathengera gitaino kiu giaku kia unene tukiuga wewe munene tukiuga wewe mutheru we watongorie mbuto ya Isiraeli ukimaruta kombo-ini ukimakora na hinya wa gicoka giaku we watorire iria riria itune na undu wa hinya waku we warugamirie Jorodani nigetha Isiraeli marike athenyomo we ni waturambararia we ucokagia na mwaki ucokagia mahoya na mwaki niwe turainamerera muthenya wa umuthi na tukaiga tithero we niwe kiregero gitu we niwe hinya witu we niwe uteithio witu kirero ritu niwe muthamaki wa thayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ariũ na arĩa ithe witũ ambararia Ngai ũyũ mũnene ambararia Ngai ũrĩa mwene ũhoti wothe kiugo gĩake kĩroria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩgĩtĩra hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ngĩnema rekei tũmũnenehie rekei twarie ũnene wake rekei twarie ũkaru wake tondũ titherũ we nĩ mwega we nĩ wa gwĩtigĩrwo we nĩ wa kwĩhokwo na wa kwĩrĩgĩrĩrwo andũ manehoka indo ciothe andũ manehoka andũ arĩa angĩ no makamafĩri no Ngai witũ ndangĩtũtiganĩria aiga ndikamũtiganĩria ona kana kũmũtirika thiĩ kwĩ mbere yake ũmũhe maũndũ maku mothe wĩitũrũre mbere yake tondũ hihi nĩũbĩrĩtwo nĩ andũ kiumia kĩu nĩũbĩrĩtwo nĩ andũ no ũka kũrĩ Ngai ũyũ ũcio tacenjagia ũcio warĩ kuo arĩ kuo na egũtũũra tene na tene no mũhe mabatara maku ũmũrĩ ũrĩa mwega muonanie hinya wake tondũ we ndaremagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ nĩ Ngai kĩhoti na ndaremagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ombire indo ciothe cia rĩera-inĩ ona indo iria ciĩ thĩ nyũmũ gwatona iria irĩ maaĩ-inĩ nĩwe waciũmbire na hinya wake tũngĩkiuga atĩ twĩ mbere yake no tũmũthathairie no tũmwĩrire we wĩna hinya no tũmwĩrire we wĩna ũhoti na nĩwe hinya witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ucio ciarithagia kinya nyamũ cia gĩthaka ucio ciaga gĩa kũrĩa ucio menyaithagia ona nyoni itara ciacio ucio menyithagia nyamũ cia gĩthaka watona imamo ciacio no ngĩhota gwĩka maũndũ mau othengia Ngai ũyũ mwene hinya othengia Ngai ũyũ mwene ũhoti wothe rekei tũmwambararie na tũmũgoce we wika tondũ nĩwe Ngai witũ we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ we nĩ mũrũi mbara oma ndahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndarĩ agĩterwo hinya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ maũndũ mothe nĩ ahotaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki mũnene we nĩwe tweterera we nĩwe tweitũrũra na kũrĩ we nĩwe twehotha na kũrĩ we ngoro citũ mũthamaki nĩwe cierĩgĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wendo waku nĩ mũnene we watigire riri ũgĩtiga ũnene ũgĩtiga maũndũ manene ũkĩnyihia o ta kagondu gagĩthiĩ gũthĩnjwo na nĩgetha ũtũgũre na nĩgetha tũcokie o wega-inĩ waku o mũgũnda-inĩ waku mũthamaki ũrĩtha tũtingĩhotire kũ access this garden ĩrĩa twaingatirwo twehia tũtingĩhotire kũ access no nĩ ũndũ wa wendo waku o ũndũ ũcio waku atĩ ona rĩrĩa tũtakũmenyete ona rĩrĩa tũtakũĩ wendo waku Mwathani no atwendete naguo wothe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia nĩ twakwambararia na twaiga titherũ we wĩ mwega we nĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũraigua mathaithana maitũ Ngai ũrotũgiria maithori maitũ Jehova kĩrĩro gitũ Mwathani ũrokĩigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndungata ciaku ciarĩ na ariũ a ithe witũ rĩrĩa mekwĩitũrũra mbere yaku Ngai rĩrĩa megũkũrĩrĩra Jehova
reka maithori maya Ngai magokinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtinerĩgĩrĩra andũ othe, tũtinerĩgĩrĩra atongoria aitũ, no nĩwe tũũkĩte mbere ya kĩgongona gĩaku na nĩgetha ũtũteithũre na nĩgetha ũtũhatũre hatĩka-inĩ na nĩgetha ũtũteithie ũtwehererie gĩconoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona Ngai tũmathiĩte kũhingĩrwo manyũmba, no wee weheragie gĩconoko na ũgatũhumba na nguo ya riri waku Ngai. Tũhumbe na nguo ya riri waku Jehova, ndũkareke tũconoke mbere ya thũ citũ, ndũgatũtiganĩrie, ndũgatũtirikane twagũthaitha, nĩtwakorerera rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wee wĩiguagĩra ngiri na ngiri ci tha ciaku Ngai, tũkinyĩrie tha ciaku Ngai, tũkinyĩrie wega waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Apendwa, Ngai ũyũ twĩhokete na twĩrĩgĩrĩire nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai mũtheru, na ũndũ ũrĩa kĩega gĩgĩtũma age gũtũthikĩrĩria, age gũtũigua nĩ mehia. Rekei tũthiĩ mbere ya Ngai twĩtherie wĩhia witũ, atwĩmwĩre atũtherie ngoro citũ, atũtherie meciria maitũ, atũtherie nĩmĩ citũ, atũtherie thamiri citũ, atũtherie mĩĩrĩ itũ, gwata meciria maitũ amatherie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Athiĩ mbere yake ũmwĩre, woi Mwathani, ũyũ nĩ mwanake, ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa ũrarĩ na wĩhia, na tondũ ugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ wĩ mwĩhokeku, twerira wĩhia witũ, we wĩ mwĩhokeku wa gũtũrekera ona ũkariganĩrwo rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Woi tũtherie ngoro citũ, theria meciria maitũ, maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩthugunda na meciria maitũ nĩtwahoya tũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nacio nĩmĩ citũ Mwathani iria ciarĩtie maũndũ, ona maũndũ ma kũũraga, ona maũndũ matarĩ ma kũrathima, maũndũ ma kũruma, nĩtwahoya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ ciugo icio nĩtuohete, nĩtweaũra, nĩtwethaũra cioho ciothe, twĩohete na hinya wa tũnua twitũ, tondũ kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ kũrĩ na hinya wa muoyo ona wa gĩkuũ. Rĩu nĩtwaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, rĩu nĩtwaria kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩtweohora ciugo ciothe twaneria, any negative words iria twaneyarĩria, iria twanarĩrio ona nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa authority, nĩtweohora rĩu. Na rĩu mũthamaki wa thayũ nĩtweneana na kũrĩwe, tũiguĩre tha na ũndũ wa thakame ĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ, thakame ya gatũrũme, o ũcio ũtehĩtia, o ũcio ũtarĩ wĩhia, o ũcio ũtoĩ mehia, agĩtuĩka mehia nĩgetha ithuĩ tũtuĩke kũrathimwo, o ũcio watuĩkire kĩrumi na nĩgetha ithuĩ twĩamũkĩre kĩrathimo. Wĩra wa mũtharaba nĩguo tũraria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũtherie mũthamaki wa thayũ, tũtue atheru, tũtue athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mwega mũthamaki wa thayũ, wĩ mũthingu. Apendwa, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 109 mũhari wa kuma 17 atĩ ciugo citũ iria twanearia nĩ cituohaga, icio ciugo, the negative words nĩ ituohaga. Na rĩu nĩndĩrahoya reke twĩohore kũu waigĩte ndũngĩhota gwĩka, ũndũ ũcio waigĩte ndũngĩkinyanĩria, kũu waerĩte ona ciana ciaku, tondũ kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ ũcio wendire kũruma, kĩrumi kĩu nĩkĩamũcokereire o ta maĩ na ta maguta mahĩndĩ-inĩ, ũguo nĩguo kĩrumi kĩamũcokereire. Rekei twarie kĩrathimo kũrĩa twanaruma na andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona andũ arĩa tũtoĩ, ona neighbors. Rekei twarie kĩrathimo na nĩgetha na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mwega na ũrĩ mũthingu, wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega tondũ tha ciaku no ciarũhagio rũciinĩ, tha ciaku nĩcio twegwatĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twerũhĩrie hinya, twerũhĩrie ciĩranĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ we ndũhana mũndũ, ndũririkanaga wĩhia witũ, rĩu gĩtũtue athingu, rĩu gĩtũtue agĩrĩru mbere yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe Ngai
akenagio nĩ igongona rĩa ngatho. Thiĩ mbere yake na ngatho. Rora ũndũ ũcio mũnini agwĩkĩire. Tiga gwetha ũndũ ũcio mũnene. Wewe gũkorwo tugo gũkorwo ho thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ wega Jehova nĩ kũndehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kũrĩ arĩa marokire mathiĩ irabu-inĩ mathiĩ kũnyua, kũrĩ arĩa marokire na magĩa na mĩtino, no we nĩ akũrehete wathiĩ na ngari thondeketwo na moko ma andũ na wakinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũcokerie ngatho ona nĩ ũndũ wa kiumia kĩu gĩothe, ona nĩ ũndũ wa nuthu mwaka. Rĩu tũrorete kwanjĩrĩria another 6 months. Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku. Twega gatagatĩ ka mweri wa 6 nĩ ti Ngai witũ tũmenyereire, iti Ngai witũ tũgitĩire, iti Ngai witũ tũgirĩtio tũkorwo tũitanda-inĩ tũtekwĩmenya, tũkĩongererwo maĩ, andũ makĩũrio matũhothere thakame. Nĩkĩ tũmũhete? Rekei tũmũcokerie ngatho, tũmwĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtuga na ciana, nĩ wega nĩ ũndũ wa biashara, nĩ wega nĩ ũndũ wa sales icio hotete gwĩka. Mũcokerie ngatho nĩkĩ uhotete kwendia. He mũndũ tarĩ na gwa kũroka, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa hau ũrokaga. Mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri waku, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũtumia waku, mũcokerie ngatho na nĩ arĩa mũrutanagia nao wĩra etira kũhete your colleagues. Mũcokerie ngatho maũndũ mau nĩ mokai akenagio nĩmo. Aigaga wenda kenagio nĩ igongona rĩngĩ rĩothe, aigaga angĩkorwo nĩ endaga igongona we nĩwe mwene ndũru irĩ maĩ-inĩ ngiri, ũguo nĩ gwatere nĩ nyamũ na ethĩnjĩre na ecokerie ngatho. No rĩu araiga atĩrĩrĩ we kenagio nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho. He is pleased by a thanksgiving heart. Ngoro ya gũcokia ngatho, ngoro ya gũcokia ngatho. Thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ kũrĩ na hinya, thĩinĩ wa gũcokia ngatho nĩ kũrĩ na hinya. Rora arĩa marĩ na mango 10 ũmwe ithe tigo wacokirie gũcokia ngatho na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ he was made whole. Arĩa angĩ nĩ matigirwo na irema, no ũrĩa nĩacokeirio ũgima wake wothe wa mwĩrĩ. Tũtioe kanya kau tũmũcokerie ngatho, because in thanksgiving there is the perfection of our blessing. The perfection of our blessing is God when we give thanks to our God. Rekei tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make, ona nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri. We thought the temperatures of our politics will be high, but we thank God that we are able even to see ourselves through these elections. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rekei tũmũcokerie ngatho even as a ministry atĩ nĩ tũrahota kũgomana haha. Andũ thĩinĩ wa Ukraine matingĩgomana ũguo tũgomanĩte tondũ gũtirĩ na thayũ, nĩ nduthũki mwena na mwena ũyũ ũngĩ. Don't take the peace that we enjoy for granted. We can see what is happening between Russia and Ukraine, and we have all things, we have all reason to give our God a thanksgiving. Oh my God and my Father, nĩtuoka mbere yaku na igongona rĩa ngatho. Mpendwa hota gũkona na ngatho ciaku no ciage kwamũkĩrĩka tondũ itumĩte ngoro-inĩ yaku, ũrikuinĩ ya ngoro yaku. Mũcokerie ngatho nĩ ũrĩa gwĩkĩire tondũ Ngai witũ kĩu nĩkĩo kĩmũkenagia. Igongona rĩu rĩa ngatho nĩrĩo rĩmũkenagia. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwĩtugi, nĩ Ngai mwĩhokeku. Rekei tũmũcokerie ngatho tondũ thĩinĩ wa gũcokia ngatho we unlock a lot of blessing. We thank our God. Nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ. Nĩ nginya harĩa tũkinyithĩtie as families nĩ tũrehete kiumia kĩu gĩothe na ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera na ũgatũriĩra na ũriĩri waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo amũkĩra ngatho ici ciumĩte ũrikuinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tũroiga nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra tũhete, nĩ wega nĩ ũndũ wa biacara tũrathimeire, nĩ wega nĩ ũndũ wa family tũrathimeire. Nĩ tũroiga nĩ wega gwatana nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Nĩ tũroiga nĩ wega kĩamũkĩre ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩgongona harĩa tũkorwo tũkeitũrũra tũgatiga mathĩna maitũ tũkegwatĩra kĩrathimo. Nĩ tũroiga nĩ wega, nĩ wega ona nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa wambararĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twamũrathimithia na kũrĩ we mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa twaragĩria Ngai wakwa na mwathi wakwa kĩrotũkinyanĩria gĩkinyĩre ciana citũ ona ciana cia ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mwega na ũrĩ mũthingu, wĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Jehova.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ twakinya kahinda karĩa kangĩ ga gũtwara mabatara maitũ mbere ya Ngai. Ti itherũ nĩ ũthingũkĩte kiumia kĩu, mwaka ũcio wothe, no kaga ũteithio kuma kũrĩ andũ, no ũkĩte kũrĩ ũcio ũtagaga. Nĩ twaina rwĩmbo haha, ũcio nĩ mũheani, ndairaga ngoro, ona twacoka kũrĩ we ndekwĩira ngoro, no egũtũhe o rĩngĩ. Nĩ mũheani ũteiraga ngoro, ũcio nĩwe tũrokana kũrĩ we, ũcio tanogaga nĩ gũtũthikĩrĩria, ũcio tanogaga nĩ gũtũhe, ũcio thebo yake ũtahũaga, ũcio nĩwe tuokana kũrĩ we. Nĩkĩ ũkĩte mbere yake? Nĩkĩ ũkĩte kũmũũria? Nĩkĩ ũkĩte kũũria thĩinĩ wa mbere yake? Nĩngũmũũria tũturie andũ tũmwĩre, mũthamaki wa thayũ, we ũtairaga ngoro, nĩwe tuokana kũrĩ we. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩwe tuokana kũrĩ we, toka kwĩtũrũra kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe thũmba ya ihiga, we nĩwe rĩũrĩro ritũ Ngai. Rĩrĩa twateng'erio na thũ, we nĩwe tũngĩrora na kũrĩ we. Andũ aitũ manaremwo, bũrũri wanaremwo, atongoria manaremwo, makaga ũteithio, no we ndwagaga Ngai, ndoiraga ngoro Jehova. Mũndũ no anoge, no we ndũnogaga Ngai, na nĩkĩo tuokana kũrĩ we. Mabatara maitũ Ngai megiĩ kĩmbeca nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrũgamana na muoyo rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mabataro maitũ ma ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twamarehe na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amwe aitũ mena bills marenda kũrĩha, bills cia mathibitarĩ, bills cia mũthemba wothe, school fees mũthamaki, kũrĩ arĩa marĩ na arrears na gĩthomo kĩroretwo kũhingwo, no we ũtagaga, we mwene betha na thahabu, nĩ tuokana kũrĩ we. Kaigua mathaithana maitũ, kaigua makaya maitũ, kaigua kĩrĩro gitũ, twaiguĩra tha Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku, okĩigue tahoaga gĩthima-inĩ gĩaku, nĩgetha twenyuĩre, nĩgetha twĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũigirie maithori Ngai, igua mathaithana maitũ, igua makaya maitũ na mahoya maitũ marĩa tĩkĩrĩka mbere yaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We mwega na ũrĩ mũthingu Ngai, we mwega na ũrĩ mwĩhokeku Jehova. Watona mabatara ma kĩgongona gĩkĩ nĩ ũmoĩ Ngai, mabatara ma kĩgongona gĩkĩ nĩ ũramamenya Ngai, matirĩ o hitho-inĩ Ngai, nĩ ũmoĩ Mwathani, na rĩu twamaneana na kũrĩ we. We ũtanogaga, we ũtaremagwo, we nĩwe twarĩrĩra, we nĩwe twakaĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Hingo nĩ tha ciaku Ngai, hingo nĩ tha ciaku mũthamaki, ũtũiguĩre tha, ũtũririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Acio marorete kũhingĩrwo manyũmba, acio marorete gũconokithio, Mwathani eheria gĩconoko, no tũhumbe rĩu na riri waku, no tũhumbe na ũtugi waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. You are our supply, and we thank you for only is able. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota, we nowe ũngĩhota, nĩ ũhotaga Ngai, nĩ ũhotaga mũthamaki wa thayũ. Rĩu twakĩneana na kũrĩ we, nĩ wega nĩ tweitũrũra na kũrĩ we mũthamaki. Mabatara maitũ wothe Mwathani, all our weaknesses Mwathani, twacitiga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twaima nyũmba ĩno, tũkiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, twaima twĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra, atĩ nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoera arĩa othe Mwathani matihangĩtio ngoro ciao, mũthamaki wa thayũ, woimahonie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahutie Mwathani with the balm Gilead, oh touch their hearts in the mighty name of Jesus Christ. Acio mainamĩte ngoro ciao, acio matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, woima inamũre ũthiũ mao, inamũre mothiũ mao, no mahe kĩĩrĩgĩrĩro rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe twakwĩrĩgĩrĩra, mũndũ wothe no aremwo, no we ũraiga ndũngĩremwo. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkũrema, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩkũrema? Gũtirĩ ona ũmwe. Naguo rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twetiganĩria na kũrĩ we, nĩ twehotha na kũrĩ we, na tũiga we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wega-inĩ waku na wa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia.
Ngai wa muoyo amũrathime. Praise and worship. No mũtũhe presentation yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you. na mutigage gwitanga ni undu wa maundu manyu mothe no mumenyithagie mwathani uria mwendaga mukimuthaithaga mukimugocaga na guhoro wa ma wikarage ngoro-ini cianyu. Bwana asifiwe. Turacokia ngatho rucini rwa muthi ni undu wa mwathani gututungata na gutwika wega. Ngoro citu ni irathimikite, ni tu praisete, ni tuthathaitie
Praise and worship. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Brother Peter, no tũtwara wega mũno mahoya-inĩ, nawe Ngai akũrathime na kuongerere ũtugi wake. Na inyuĩ angĩ othe twĩ mbere ya Ngai, tondũ nĩ atwendete na arĩ ona mũbango mwega igũrũ ritũ. Ndarĩ ararĩkia na ithuĩ, na nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ atũtungatĩte na agatũtungata na ũtugi wa magegania. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Lydia wa Ndegwa kana Mama Abi, andũ aingĩ manjũĩ Mama Abi, na ngoro yakwa ĩna thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ andungatĩte na akanjĩka wega. Ndĩraigua kũiganĩra thĩinĩ wake, kũmũthaitha na kũmũtungata matukũ marĩa mothe ekũhe thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Bwana wabariki. Rĩu nĩ tũinĩte, nĩ tũgocete, nĩ tũhoete, nĩ tũmenyithĩtie Ngai mabataro maitũ. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ Ngai witũ atwarĩrie kũhĩtũkĩra ndungata yake. Ndĩrenda welcome Pastor Leah nĩgetha tũrehere kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo. O mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o rĩngĩ Mwathani nĩ twenyihia mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Tũrakũgatha Mwathani, twamenya wĩna mũbango mwega igũrũ rĩ mũtũrĩre witũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai thaitu wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa haha ũtũkinyĩtie mũthamaki mwega Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku mũthamaki mwega Ngai. Na rĩu Baba, ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya Mwathani, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Ndĩrenda kũrehe ndungata yaku Mwathani moko-inĩ maku Jehova. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe twarika gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega. Nĩ ũĩ ngoro citũ Mwathani, na nĩ ũcithuthurĩtie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. O kĩrĩa gĩothe mũndũ abatarĩte Mwathani nĩ ũĩ Ngai. Ndagĩkũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũhingũre ngoro citũ Mwathani Ngai thaitu wa matu-inĩ. Hingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro Jehova Ngai. Na nĩgetha Mwathani ũtwarĩrie Ngai thaitu wa matu-inĩ kũringana na ũrĩa ũrenda tũigue Jehova. Hakorwo nĩ gũtũkania ũtũkanie, wakorwo nĩ gũtũmĩrĩria ũtũmĩrĩrie Ngai witũ. Ngai thaitu wa matu-inĩ nĩ tũkwenda ũtũnyite guoko Ngai thaitu wa matu-inĩ, na nĩgetha tũhote gũtwaria rũgendo rũrũ Ngai. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, tũgũthikĩrĩria Mwathani o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Karibu Pastor. Rekei tũikare thĩ na inyuothe ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Mũtikĩnjĩke ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Arĩa mũratũrũmĩrĩra online gũkũ nĩ Voice of God, kũrĩa Mwathani athamakaga, na nĩngwenda kũmũnyita ũgeni. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai nĩ ekũmũrathima akĩhũthĩra ũgoci-inĩ wa rĩĩtwa rĩake. Mwathani aheo ũgoci. Njĩtagwo Pastor Leah Kinyanjui, na Jesũ nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akanyenda, na ngakenera Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũngenyithia wega wake na ũtugi wake. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũkũ nĩkuo Ngai aragĩria maroho maitũ, gũkũ nĩkuo tũkanagio, na niĩ ngahoya o mũthenya ngĩmũhoera Mwathani ũteithie gũkanĩkaga na gwĩkaga kũringana na kiugo gĩake. Bwana asifiwe. Twĩna athuri nyũmba-inĩ ya Ngai. Akorwo wĩ mũthuri ĩtĩkĩra kũrũgama. Amen. Nĩngũmwĩhoya mũrũgame, ũmũthĩ nĩ Father's Day. Akorwo atumia mũtikũririkanaga, no nĩngwenda gũkĩ on your behalf. Rekei ngĩmũririkanĩria athuri anyu atĩ ũmũthĩ nĩ Father's Day. Na kuoguo athuri nĩ tũmwendete mũno, nĩ tũmũtĩĩte mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuĩka athuri aitũ, baba a ciana citũ, ona gũgĩtũhikia. Mwathani aromũrathima. Na nĩngwenda kũmũwishĩra happy Father's Day. Na arĩa othe maratũrũmĩrĩra online, if your father, I wish you happy Father's Day. Facebook, YouTube, Makutano Radio, I wish you all happy Father's Day. Rekei to appreciate athuri. And at the end of the service, I'll give you a gift of telling you happy Father's Day. Ngai amũrathime. Rekei tũikare thĩ. Mwathani akumio. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũharĩrĩirie na akaharĩrĩria nĩgetha twaranĩrie. Na nĩngwenda ũhũgũkĩre ũcio ũngĩ ũmwĩre gũtaũka mahinda. Mwĩre gũtaũka mahinda. Gũtaũka mahinda na kũmataũka wega.
nĩ kũrĩ gũtaũka na gũtaũka wega. Na Ngai arenda tũmenye mahinda nĩ kĩĩ. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mataũkire mahinda mao na nĩ atĩa mekire. Ũndũ wa gatatũ, gũthiaga atĩa rĩrĩa mũndũ ateng'eria mahinda. Mwathani akumio. Na mahinda nĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Rĩrĩa Ngai okaga, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga mahinda nĩ makinya, tondũ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo okaga ageka wendo wake. Mwathani akumio. Mahinda nĩ rĩrĩa ihinda rĩagĩrĩru rĩakinya, rĩkinyithĩtio nĩ Ngai, hatarĩ we kũrĩkinyithia. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda twambĩrĩrie Ecclesiastes thĩinĩ wa mũrango wa mbere na verse ya mbere. Na nĩ ngwenda kwamba kũgĩa na background nĩgetha tũtaũke rĩrĩa Solomon andĩkaga maandĩko maya rĩ, nĩkĩ gwathiĩte na mbere. Nĩ ngwenda ũmenye wega Solomon nĩ agereire mahinda maritũ. Baba wa Solomon etagwo Daudi. Na Daudi arĩ mũndũ mũthingu, mĩthiĩre yake nĩ yarũngarĩte, na nĩ hakinyire handũ Jesu akĩmwĩra kana Ngai akĩmwĩra, you are a man after my own heart. But to Solomon it was contrary. Solomon arĩ mwana wa Daudi, ndarũmĩrĩire, nĩ akinyire handũ akĩaga kũrũmĩrĩra makinya maithe Daudi. Akiuma wega-inĩ wa Ngai, akĩambia kũrongoria Ngai ingĩ. Na hau nĩho ahikirie atumia 700, concubine tũngiuga nĩ tũcungwa 300. Mũndũrũme ũcio arĩ na hinya. Atumia 700 na tũcungwa 300, akĩambĩrĩria kũrongoria Ngai ingĩ. Na hau nĩho ataũkire ndirathiĩ wega, because it was a foolish mistake. Akiona nĩ wega go turn back, acokerere njĩra cia Ngai. Tondũ thĩinĩ wa mahinda marĩa mothe tũgeragĩra, nĩ ngwenda andũ a Ngai tũtaũke the center nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩothe ũragerera, anja kana solution nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Tondũ Sulaimani ona ithe arĩ mũndũ wendete Ngai, ndathire kũria Daudi, acokereire o Ngai ũyũ. Na nĩkĩo twandĩkagĩra maandĩko, akoiga tũhũ wa tũhũ, vanity of, tondũ gũtirĩ ũndũ Solomon atonire under the sun. Akorwo nĩ gũkoma na atumia arĩ sawa, akorwo nĩ kũmbana arĩ hatio, ndakĩrĩ kuo mũno, akorwo nĩ ũtonga arĩ kuo. No nĩ gwakinyire handũ akiuma wega-inĩ wa Ngai. Na nĩguo twĩraga it is vanity of, tũhũ wa tũhũ. Tondũ ũtarĩ na Jesu nĩ tũhũ wa tũhũ. Ona ũngĩkorwo in any season kana ihinda o rĩothe, ũtarĩ na Jesu no tũhũ. Tero ũcio ũngĩ nĩ tũhũ, the center is Jesus. Mwĩre center nĩ Jesu, na nĩwe ũgũ-solve all your problems. Na nĩwe ũkũhota kũingĩrĩra thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũragerera. Na warĩkia gũtaũka ũguo, ũgũka kwĩ Jesu, ũmwĩre here I am. Bwana asifiwe. Rĩu ũkĩra ũcio ũngĩ ũmũria atĩrĩrĩ, ũragerera ihinda rĩrĩkũ? Tamũria, ũragerera ihinda rĩrĩkũ? Tamũria, ũragerera ihinda o rĩothe? Na nĩ ũtaũkĩte kana nĩ ihinda
kana uikarete o hau tu ukaiga mwathani no agoka niguo tuga Ngai ni ageka atia. I believe Ngai ni agoka no Ngai agiokaga ri thiini wa hinda riu ri ureka atia mwathani akumio thiini wa hinda riu ureka atia. Ithuothe ni njui ni twi murimi na ngitwana rima farming hindi ciothe murimi ndambaga gucuthiriria mbia nditiguo ambaga kurora kiria kingituma oneke kiria kingituma one mbia na niki kiu ni hariririe I go through all the season. Ako ni kuhariria mugunda uharirio we akoro ni tiri arorekana wiki akoro ni fertilizer gutikumakania kuria kuma no mwakeke atia ucio no ni murimi nigetha riri kiria kugetha ri riu hindi onigwe kuga atiriri ni muigana wa mbia iriku ni muigana wa mbia ici ina ithua Kristiano ri kiuria ni riri ni turi mahinda tugeragira ni uri hinda ugeragira na mahinda to mwaka makoro me moru ni makoragwo me mega. Bwana asifiwe. To mwaka makoro me moru ni makoragwo meki no mani atiriri niki ureka ihinda-ini riu uri akoro ni weruri niki ureka iria Ngai akirete kire niki ureka dry season niki ureka ihinda-ini riaku ria wagire niki ureka ihinda-ini riaku ria kurwara niki ureka todo seasons comes and go. Bwana asifiwe. No kiuria ni riri ni uramenya ihinda riri uri ni utaukite todo tetauka ni uguthirurukanga. Amen. Utetauka ni uguthirurukanga no arikia gutauka ni kuri thayo na kuiganira Ngai aheaga mundu arikia kumenya ihinda riri ari. Bwana asifiwe. Ni kuri thayo na kuiganira kuria kuheanagwo ni Ngai mundu arikia kumenya ihinda riri aki ni twiraga mundu atiriri I understand you. Let me tell you this for free. I can understand you. Tondu ihinda riri uragerera we no wekete atia kiri ucio ndukana njira I understand you ihinda riakwa ndungihota kureka atia wero wakwa nie ndungihota beki ndungihota ona unyendete atia you will understand no wero-ini uria ndi tamakanoni ndiraugerera na nĩ ndirautauka ndukiri ucio ngitauka ihinda riaku tauka ihinda riaku na nĩguo tuthie maandĩko-inĩ ma Ngai na nigetha tuigue mahinda maya turari uhoro wa mori ni mahinda mariku to ni gukire mahinda ma kugetha mahinda ma kuhanda mahinda ma gukena makire ho ithe tiguo ina mahinda ma guikara wega mothe meke no the center of all the season ni Ngai na uguo niguo Solomon amenyire the center is God na nikio atanire akiona no muhaka jiri andu atiriri matauke ati mahinda ni ma Ngai no mahinda matituragwo thina nduturagwo kana ni ati andu a Ngai weru nduturagwo no thiko 40 ciathira Ngai agoke Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni uratauka ihinda riri uri nigetha ugie na thayo no ugie na kuiganira utige gwitanga tondu weru nduturagwo na mahinda matituragwo hau me mahinda ma thina ni kuri chapter 1 ni hingagwo ikikahingurwo. Bwana asifiwe. Niyo turari uhoro wayo season erocio season ndumitauke wega ndumwira ndumitauke wega na wamitauka no thayo na gikiona kuiganira madukurora yonda cianda ndugwitanga ndugucinana nake uguikara in your season ugetagirira Ngai uria okaga akeheria ruo na thina
uri ohingage mwakahingure ĩngĩ no cio nĩ wĩra wa Ngai wiki. Bwana asifiwe. Tutigithie hamwe in Jesus name. Nigetha tuthome tutwarane hamwe Koherethu 3 mũhari wa mbere. Ũndũ wothe wĩkĩkaga gũkũ thĩ wĩkĩkaga o ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte. Ũndũ wothe wĩkĩkaga ihinda rĩrĩa Ngai amũrĩte. Ũndũ wothe wĩkĩkaga ũkoragwo gĩkĩka ihinda rĩrĩa Ngai ekĩte atĩa. Twamenya ũguo rĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma verse 2. Ũndũ wothe wĩkĩkaga ũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua. Kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya. Kũrĩ ihinda rĩa kũraga na ihinda rĩa kũhonia. Kũrĩ ihinda rĩa gũtharia na ihinda rĩa gwaka. Kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra na ihinda rĩa gũtheka. Kũrĩ ihinda rĩa gũcakaya na ihinda rĩa kũina. Kũrĩ ihinda rĩa gũkomania na ihinda rĩtarĩ rĩa gũkomania. Kũrĩ ihinda rĩa gũkomania. You are repeating. I'm in verse 6 kindly. Kũrĩ ihinda rĩa gũcaria na ihinda rĩa gũte. Kũrĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria na ihinda rĩa kũhuruja. Kũrĩ ihinda rĩa gũtarũranga na ihinda rĩa gũtuma. Kũrĩ ihinda rĩa gũkĩra na ihinda rĩa kwaria. Ya gũkira na ihinda rĩa kwaria. Kũrĩ ihinda rĩa kwendana na ihinda rĩa kũmenana. Kũrĩ ihinda rĩa mbara na ihinda rĩa thayũ. Mwathani akumio. Maũndũ mana marĩa Solomon endaga tũtaũke. 1. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkena. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa maũndũ maritũ. Ile tiguo. Na nĩ njũĩ nĩ tuone kũrĩ mahinda o mahinda nĩ gũtũra gũkuagwo. Andũ nĩ matũraga makomanagia. Andũ nĩ matũraga mamemanaga. Tondũ ihinda rĩũkaga rĩgeka atĩa. Ũtaũke nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkena. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũhanda. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũgetha. No mwene mahinda maya mothe rĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na Ngai agĩtwarĩria ũhoro wa mahinda rĩ endaga tũtaũke mahinda marĩa tũrĩ nĩgetha warĩkia gũtaũka rĩ umenye ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ta mũrĩmi. Bwana asifiwe. Nĩgetha wamenya nĩ werũ-inĩ ũrĩkũ rĩ ũragĩrĩra ũndũ ũyũ nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa. Na warĩkia gũtaũka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka moimĩrĩra rĩ it will be determined na ũrĩa wekire rĩrĩa wataũkire ihinda rĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe. Na mahinda rĩ matagĩtũraga. Solomon agatwĩra atĩrĩrĩ mokaga magĩkaga atĩa. Kwoguo rĩu rũtitũraga. Mwarĩ wa ithe witũ thĩna ndũtũraga. Biacara ndĩtũraga ĩtegwĩka wega. Ciana citũraga cienemi. Rĩu nĩ ihinda. The determined factor nĩ atĩ ũreka ihinda-inĩ rĩu nĩgetha wone success. Bwana asifiwe. Toria ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ ũreka nĩgetha moimĩrĩra makorwo me mega. Nĩgetha ũhotani wonekane rĩ. That what matters. Bwana asifiwe. Andũ a Ngai rĩ nĩ mageragĩra mahinda maritũ. Ona mahinda mega ithe tiguo. Ona maandĩko magĩtwĩraga ũguo.
tukenaga muno tukiaria horo wa ndungata ya Ngai yetagwo Musa uria aothekire ne Ngai aririe na Ngai one on one. No tutiwe Musa ne kore kundu aimite miaka 40 werũ-inĩ akiharĩrĩka gũtuĩka mũndũ ũrĩa ũkaruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. No werũ-inĩ it was just a preparation. Bwana asifiwe. Koguo taũka wega ihinda rĩrĩa ũrĩ nĩ gũkũharĩria rĩrakũharĩrĩria nĩ tondũ wa rĩrĩa rĩgũka. Bwana asifiwe. Ũguo ndũbatiĩ kwĩnyarara, ndũbatiĩ kwĩmena, ũbatiĩ kwĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ kĩrĩro gĩũkaga o kũrarĩrĩra no ngemi no cirĩũka gwakwa. Bwana asifiwe. Na wataũka ũguo ũkagĩa na thayũ. Bwana asifiwe. Warĩkia kũmenya tawe wiki ũgeragĩra. Ona maandĩko-inĩ rĩ gũtikĩrĩ andũ magereire. Ndamũhe mũhiano wa mbere ndamwĩra Musa mĩaka 100 ĩna werũ-inĩ. Ĩno nĩ ndungata maragia na Ngai one on one. Na nĩwe wahonokirie ciana cia Isiraeli kuma ũkombo. No werũ-inĩ rĩ nĩkĩ wekaga? Kũmũharĩrĩria. Bwana asifiwe. Ihinda-inĩ rĩrĩa rĩrĩ rĩrakũharĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩa rĩega rĩgũka. Bwana asifiwe. Nĩ thĩna nĩ gũgũthondeka ũreka atĩa tondũ ũtonga nĩ ũroka. Kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ ũramenya ihinda rĩrĩa we ũrĩ. Bwana asifiwe. Ndungata ĩngĩ ya Ngai nĩ Joseph. Tugaga Joseph arĩ mũndũ warĩ na kĩ? No thingu na nĩ marĩ naguo. Na nĩguo twĩraga young people be like Joseph. Hey, Joseph nĩ ekire atĩa? Nĩ aregire gũkoma na mũtumia wao wa Potifa nĩguo twĩraga andũ ethĩ. No Jusufu tũtiraririkana atĩrĩrĩ aikĩtio irima-inĩ nĩ ariũ a nyina athiĩ kũmatwarĩra gĩa kũrĩa. Jusufu ũyũ nowe waikirio njera gũikio irima-inĩ rĩ na gũikio njera rĩ nĩ ciamũrigĩrĩirie agatuĩka prime minister. Ciamũrigĩrĩirie tondũ season comes season go another chapter opens. Bwana asifiwe. Tondũ mahinda matitũraga. Ngai nĩ ũkaga agacenjia ruo agakũrehera gĩkeno agakũrehera thayũ ũkaina rwĩmbo rũngĩ rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ mahinda matitũragwo. Tiga kũnyona ũnyarare. No mũthĩ ndĩna thĩna. No mũthĩ biacara ĩtareka wega. No ihinda rĩakwa rĩakinya makĩria ciĩkaga wega ona niĩ no ngaria. Tondũ mahinda matitũragwo. Mahinda ma ruo nĩ moimagwo. Ũkaingĩra ihinda rĩngĩ rĩa gĩkeno. Werũ-inĩ nĩ gũthondekwo nĩ kũharĩrĩrio. Ta ũrĩa thahabu njega ĩgagĩrio mwaki-inĩ ndĩtũraga mwaki-inĩ yumagĩra na ũhotani. Bwana asifiwe. Receive your season. Understand your season. Receive it, oh God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũkua ngoro. Tiga kwĩnyarara rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu nĩ ihinda. God is preparing you. Na rĩngĩ gũgũthondeka. You receive your blessing. Bwana asifiwe. Nĩrĩo ũrarũgama ũkaiga. Ona Jesũ rĩ ngwenda gũtũkia Kristo nĩ ahoyaga. Jesũ arĩ mũhoi mũno. Thikũ 40. Luke chapter 4 mũhari wa mbere kwĩhinga thikũ 40 kwĩharagĩrĩria Kristo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũtungata ũrĩa warĩ mbere yake. Mwathani akumio. Na nĩkĩo na obĩcwo nĩ Afarisai andũ moĩ watho Jesũ ndainainaga tondũ nĩ aharĩrĩkĩte. Bwana asifiwe. Na nĩ ahotaga kũmatoria. Ona obĩcwo nĩ Jews makĩenda kũmuoera mahiga akĩmera rĩu rĩ mwĩtĩkĩtie Ngai no mũti Jesũ ndainainaga. Aringaga ciama tondũ werũ-inĩ nĩ kũharĩrio aharĩragĩrio. Aumĩra mwena ũyũ ũngĩ no kũhonania ahonanagia akahe andũ 5,000 irio ciama na morirũ Kristo agatũrekaga tondũ werũ-inĩ ndũtũragwo werũ nĩ umagwo. Bwana asifiwe. Season comes, seasons go.
Bwana asifiwe. We yaku yakinya tosheka na yako, tigana na yako. Niĩ nĩngũmĩthiĩ nginya ndĩkie, tondũ nĩnjũĩ rũnyitĩte rũciũ rwakwa nĩ Ngai na oiga nĩ hĩndĩ na no ngwamũkĩra. Receive your season in due time in Jesus name. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩ? Tũtige kwĩnyarara, ndwĩende, tũgie na thayũ, tũtungate gwaku. Wĩra ũcio wĩnaguo ũrute ma. Nĩ nguo ĩmwe wendagia, mĩendie. Arĩa mahingũraga ti ũndũ mekĩte Ngai, tũrĩa Ngai ũmwe ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Rĩaku rĩakinya, yaku no ĩrĩũka. Understand your season. Bwana asifiwe. As a man in God, understand your season. Nĩ mũĩ andũ aingĩ nĩtwĩgiaga mũno. Kũgio nĩ irathimo ciene. Kwenda gwĩkinyia kotegũkorwo nĩ ũgwati we. Ndũreke ũcio ũrakinya. Ndũmũ appreciate no my sister. Ngai akũrathime. Rĩaku nĩ rĩrakinyi. Rĩu onanie, wait for my graduation. But do we say that? Nĩtwĩkaga ũguo. Nĩ tũgaga gwĩka nĩkĩ? Ũtakĩrĩ twamenya mahinda. Ũtakĩrĩ wataũka ihinda rĩrĩa ũrĩ. Na wataũka rĩ, ũkũgĩa na thayũ. Kũiganĩra andũ a Ngai. Gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Atĩ ndigũthiĩ kũhoya. Tondũ ndahoya ndehinga rĩ, gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga. We, Ngai nĩ ekaga. Delay is not a denial. Thiĩ na mbere kwandĩka kĩoneki gĩaku na kĩ. Ũguo nĩguo Habakuku atwĩraga, ona gĩikara no kĩrĩhinga. Bwana asifiwe. Nĩgĩgũikara, nĩgĩgweterera mũno. Araramia hema ciaku, wĩthambe wega, wĩhake maguta mau wĩhakaga, umĩre bara, wĩre ndũ nĩ njũĩ Mũngai arĩ muoyo, na ihinda rĩakinya no Ngai na makĩina. Bwana asifiwe. Tukĩra cĩgĩtiga gwĩtanga. Menya ihinda rĩaku. Jesu nĩ arĩta na nĩkĩo arĩ werũ. Ngai erie ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8 mũhari wa kerĩ kĩrĩa gĩatũmaga magererie werũ-inĩ. Na nĩngwenda tũthome. Nĩtũratwarana, tũtaũkire mahinda nĩkĩ, na andũ arĩa maandĩko-inĩ mageragĩra kĩ. Nĩtũona mageragĩra maũndũ maritũ. We ndũrĩ ũndũ wonete gũkinywo tu. Ũcio ũgĩkũiga biacara hau, ũkagĩa thĩna, ndũikare Ngai ũkĩrathimĩra hau. Ihinda rĩrĩa kure koragĩbatara gũteng'erania. Ũrabatara gũtaũka kĩ? Warĩtaũka ũgĩe na thayũ. Bwana asifiwe. Gũcokerithia Maathani 8 mũhari wa kerĩ. Maandĩko magatwĩra atĩa? Ririkanai ũrĩa Mwathani Ngai wanyu amũtongoririe mĩaka 40 werũ-inĩ, na akĩmũrekeria mathĩna nĩguo amũgerie, nĩgetha amenye ũrĩa mweharĩrĩirie gwĩka, kana nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani make. Ngai agereirie ciana cia Isiraeli werũ-inĩ mĩaka 100 nĩgetha amagerie, kana nĩ marĩkaga atĩa? Nĩ marĩathĩkagĩra maathani make. Bwana asifiwe. Koguo na ithuĩ ihinda rĩrĩa ũrĩ, na njugire to mwaka rĩkorwo rĩrĩ ũru. No gũtirĩ mũndũ ũtarĩ werũ wa? Gũtirĩ ũtarĩ werũ wake. Nĩ kũrĩ ũtarĩ werũ wake. Gũtirĩ ũtarĩ werũ wa? Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ werũ wake. Na thĩinĩ wa werũ-inĩ ũcio ũrĩ, nĩ kũharĩrĩka ũraharĩrĩka. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa Ngai arenda gwĩka atĩa? Arenda kũrekereria. Thĩna nĩ gũtaũka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka atĩa. Githio na Job ndagereirio werũ-inĩ wa mũrimũ na indo ciake gũthira. Nginya arata ake. Thĩinĩ wa Job chapter 4, njĩria andũ first service nĩwega kwandĩka the scriptures. Job chapter 4, 1 to 21. Arata ake rĩu makĩona tũtikũmũona Job rĩngĩ. Ũyũ nĩ ahĩtĩirie Ngai. Mamwĩraga tũthiĩ ũgeke atĩa? Tũthiĩ ũkaherere Ngai. Job mũsimamo wake warĩ kaĩ Ngai akĩgeragio arĩa aganu na wathingu atĩa. Ageragia andũ kĩ? Tondũ Job was blameless.
What are the results? Moimĩrĩra ma ruo rwa Job na mũrimũ marĩ kĩ? Double akĩmũrĩha kĩndũ na kĩ? Tondũ Ngai oka nĩ oka, ndangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe. Tondũ ihinda rĩaku rĩakinya nĩ rĩakinya. Na rĩakinya ũndũ ũngĩ mwerũ ũgekĩka no konekana. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ na nĩho haha rĩu. Haha nĩho tũrĩ. Gũtengeria mahinda. Gũtengeria mahi. Tero ũcio ũngĩ magwĩtwara. Gũtengeria mahi. Twendire gũtengeria mahinda mũndũ andũ a Ngai. Tarekei ndĩmũhe mũhiano. Tondũ ng'ania nĩ araigire M-Pesa, ona niĩ njĩke atĩa? Ĩtiguo. Na no korwo ũcio nĩ Ngai wekĩria atĩa? Wamwarĩirie kĩ atĩa? No nĩ ngwenda kũgĩa na M-Pesa, kũgĩa na biashara ta mwarĩ wa ithe wi. Rĩu niĩ rĩ ngwĩka atĩa? Njige biashara ha. Na nyũramenya M-Pesa nĩ ũgũkĩhũthĩra mbia. Rĩu tiguo. No ndũkariganĩrwo ũyũ nĩ kĩoneki gĩake. Na niĩ ndũraga mahoya-inĩ. Hoyaga Ngai anyonie nje ya biashara ĩrĩa ngwĩka atĩa? No nĩ ndatengerũka. Ũkũgwa hecoreka mũndũ. M-Pesa ndĩkĩrĩhaga mũico wa mweri. Nĩrĩhaga arĩa maigĩte M-Pesa. Mũnjĩtĩkĩrie hũthĩre M-Pesa ndirĩ ndaiga. No nĩ kĩiguaga nĩrĩhaga. Na ndikĩrĩ kĩrĩa we. Na ithe ndĩkĩrĩhaga mũico wa mweri. Mũico wa mweri wa kinya-rĩ, neighbor akĩheo 10 ũraheo mau. Na no mwaka ũrĩhere, no mwaka wĩkĩti kũu ti gwaku nĩ kwene. No mwaka wĩkĩ atĩa? Ũgwĩka atĩa? Twaranĩria andũ aka. Ũgwĩka atĩa? Ĩgũcokia kũhinga. Ũkũhinga nĩkĩ? Ndĩrandehera baida, githĩ tiguo? No nĩ wĩrehereire mũcarĩ. No wĩrehereire mũcarĩ. Detiwe utanagieterera uturaga hoyaga Ngai iguru rikirite atia wona rikirite okona asa we Ngai ni woikarire muno reke ndise ukahoya ukorata ikarire muno mwari wa ithe nyoga kwira atiri na ni kuri kundu guthiagwo kuri kundu gwikaga atia guthiagwo agagikunyi mugethi kundu kuu gwikaga atia ukaremwo ni gweterera ki Ngai agagutwa kioneki yaku ni gatuika kada tamaka Abraham and Sarah Ngai ameria ni agekatia ni akamarathima nake no ni metekirie Genesis 18 ni metekirie na magikena gukena kwao ugituma madau mae gwitikia u Sarah agikora Abraham akimwira riu Genesis 15 akimwira asa kuringana na uria ndirona nie ndigeka atia ndikagĩa ki na tondũ twina tumetaga house help gukuguo no riu ndio ni maid servant iri twariega ria maandiko na ha twina moiretu wawe wetagwo haga weke ũguo ukomena indo cia tuhu weke atia wewe Abraham ni ũngĩaregire na nĩ mũtumia wa kũhe rũtha ni ũngĩaregire mũtumia ndakĩrekia bendera arekia bendera ithĩtie tingĩtware Abraham agĩtahaga magĩgĩkorĩa mekire nĩ mũra gũthia rĩu nĩ kĩma na nĩ mũra gũthiaga magĩkorĩa gwekire na haga akĩgĩa kĩ akĩgĩa mwana no ũmenye rĩu rĩtiarĩ ihinda rĩao nĩ Ibrahimu na Sara matengerire mbere yao magĩthi kwĩhingĩria mehingĩria rĩ githĩ matakĩgĩa mwana mamwĩtao Ishmael rĩu nake Ngai rĩ tondũ nĩ mũhingia wa ciĩranĩro Numbers 23 ndari 23 mũhari wa 19 ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina koguo ũrĩa wothe arĩtie no igĩte nĩ ahingagia nĩ ahingirie akĩrathima Sara na Abraham akĩmarathima na mwana wetagwo Isaac but twĩkĩre kiugo but with capital from there Sarah and Hagar gũtiagĩire thao gatagatĩ-inĩ kao
between Ismael na Isaac gotiageire thao gatagati up to date. Ne korwa ne gweka atia tondu ngitengeria ne kore maundu twigiragira ne gwitwara kidetiguo ukarega gweterera ihinda ria Ngai ugetwa koguo Ibrahimu etwarare ugwati ndwakionekire githe kinyaga ndakeingatirwo agithie werũ-ini kidetiguo nake Sara na Haga matũraga marũaga Ismael na Isaac matũraga marũaga tondu nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga ũgwati nĩ kũrĩ ũgwati kũrĩ gwĩtwara na gwĩkinyithanĩria tera ũcio ũngĩtiga gwĩkinyithanĩria ndũtige gwĩtwara we ndũmwĩre taũka ihinda rĩaku na wataũka ihinda rĩrĩo rĩ marĩu nĩrĩo gweterera marĩũkaga magĩthiaga torĩao nĩ ikinyu ndĩtiguo na no ũkaina rĩmbo rĩu atĩ ndũkanjethe Mwathani nĩaranjĩ mũthenya kĩra nĩ ngũmũhũrĩra rũhĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwega kũina no gwakinya nĩ gwĩka ũguo ndĩtiguo gwakinya nĩ hau action rĩu gweterera ndĩtiguo rĩu hau agweterera hinda rĩu rĩ nĩgetha woine ta mũini ũcio rĩ hau nĩho tũrĩ ũmũthĩ no understand your season wamenya mahinda maku ũkũina rwĩmbo rũu with confidence tondũ nĩurugaga ndetereire Mwathani ũngirĩrĩirie agĩũka akĩnjaũra gĩconoko akĩhumba nguo ĩngĩ rĩu niĩ nyinaga igũrũ nĩ gũtũũraga Ngai. Bwana asifiwe. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ wataũka mahinda ũkoragwo na thayũ mũnene no rĩu ũgwati nĩ kwaga kũmataũka o mũnene nĩ mahinda ageragĩra tũkoria Ngai ciũria nyingĩ but the center is Jesus Christ. Bwana asifiwe. Aja no Jesu. Tiga gwĩtanga rĩngĩ tiga gũthiũrũrũka rĩngĩ aja nĩ Jesu. Wataũka mahinda maku aje kuma na Ngai no nĩgetha mahinda mau makinyanĩre nĩ atĩ ũreka thĩinĩ wa mahinda mau ũrĩ nĩ gũkena nĩ kĩeha nĩ ruo nĩ atĩ ũreka andũ aingĩ nĩ twakuire ngoro tũtihoega nĩmo andũ aingĩ nĩ twakuire ngoro handũ andũ a Ngai marĩ no Mwathani aratũririkania nĩ ũndũ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe. Na warĩtaũka ihinda rĩakinya no ũrĩrathimwo nĩ Ngai na no ũrĩina rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Bwana asifiwe. Ndũgĩtaũke ihinda rĩaku ndũgĩtaũke ihinda rĩaku na wataũka wĩke ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ndũkoime hau weterere Ngai ndũkahanyũkie mahinda ũcio ũngĩ ndũkamahanyũkie ndũkamahanyũkie reke Ngai amakinyie nĩ kũrĩ na ũgwati nĩ ũgũtembia mũno we gĩtiguo nĩ ũgũcite mũno ũgũcite biũ tondũ ũrĩa gũkĩhana ta ũcio ũngĩ nĩ ũtungata ũrĩa Ngai thiĩ kahora ũkinyithio nĩ Ngai Ngai akũrute gĩtiguo ũtige gũkĩrũgarũga mũno gĩtiguo ũtige gũthiũrũrũka ta ciana cia Isiraeli tondũ wataũka mahinda no thayũ Ngai aheaga mũno na kũiganĩra. Bwana asifiwe. Rĩu pastor Leah nĩ arĩkia kũhunjia no ena take away ĩro ũcio ũngĩ take away home na mwĩre take away home no ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ũrĩrĩ nĩ atĩa ũreka thĩinĩ wa ihinda rĩu ũrĩrĩ nĩ atĩa ũreka nĩ ũrahoya. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ũrĩrĩ nĩ wambĩte gũkira gũkira ti gũpause nĩ wambĩte gũpause
tugikira nyimbo cine YouTube ri riria undu ungi wa happen wikaga atia ni go post wikaga atia you post wa post ri ni uthikiriirie Ngai wareke guthikiriria Ngai ri ni witikiritie agutongorie take away home hinda ria uragerera ri ni uritaukite ni urahoya ni undu wa hinda riu ni utikite pause ni uthikiriirie Ngai ni witikirite gutongorio ni Ngai tondu Ngai atangi gutongoria nduri hindi uri kinya na ithuothe ni turenda ku graduate true or false ithuothe ni turenda gwika atia kugia na celebration kugia na graduation kiuria ni riri ni uritie Ngai njira ciake agutongorie no korwo ni wikinyithitie na ni warikia gutauka mundu ekinyithia mogwati maria makoragwo kuo riu wire Ngai Mwathani ndikwenda gwitwara ndikwenda gwikinyia nyonia njira ciaku na nigetha ndicitauke wega Bwana asifiwe Ngai ndakimurathime no tauke hinda riaku ndukaritengerie thiini wa ritwa ria Jesu amen. Bwana asifiwe. Jesu akirikia kwariria arutwo ake ni kuri undu amerire akirutana thiini wa Johana 8 muhari wa 31 na 32 na niyo ngurikia nao Johana 8 muhari wa 31 na 32 uyu ni Jesu Kristo akirutana no niguo erire the Jews thutha wa kurikia kumariria angi makamukararia angi makamwitikia o niguo amerire riria makaranagia nake magetikagia Ngai nowe Kristo na atumitwo guku thi nigetha wira uria atumitwo eke ni Ngai awike but the Jews they were always against him kinya magikinya handu mamuyagire mahiga no niguo igire na nigwenda tuthome ciugo ici. We always say, you know the truth, and the truth will set you free. Wamenya manigo gukura. Johana 8 muhari wa 31. Wamenya the truth will set you free. Amen. Give me the Bible. Na tuihau uguo no nyende kuria kana he mundu ngienda gwitikira Jesu. Tondu ndamwira Jesu niwe center of everything. Jesus is the center of everything. Na koro ya uguo no wende gwitikira Jesu. Reke ndimithome na githungu munene, it's okay. To the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold to my teachings, you are really my disciples. 32. Then you will know the truth, and the truth will set you free. Bwana asifiwe. Mwarumirira mathani makwa ni mugutura muri arutwo akwa na mwamenya maniri mukuraga mwathani akumio maya muthenya wa umuthi ni gutauka ihinda ririori. Bwana asifiwe. Uguo niguo Ngai ekwendaga gutwariria. Iyo niyo maya muthenya wa umuthi gutauka muthenya waku na wa utauka no uri ona hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Kai ndakimurathime mugitauka mahinda manyu ndukire ucio gitauka mahinda maku no menye toyo geragira ona mandiko ndu ni mageragira ndukimwe ndugatengerie ndumwire wega ndugatengerie na ndugatengere na ndugacindane thie na pesi ya Ngai tondu yo noyo njega in Jesus name. Nekai to appreciate mwathani. Amen, amen. God bless you. Our online viewers, Ngai amurathime ni tondu wa gwitikira kurumanira hamwe na ithui. Nigwenda gwitikia mwathani ekumuhotithia gutauka mahinda-ini maria muri
na mwataũka mahinda-inĩ marĩa mũrĩ no mũrĩ ona ũhotani wa Ngai, na ndũgetĩkĩre gwĩtwara, reke ũtwarwo nĩ Ngai, na Ngai agũtwara no arĩ gũkinyia, na no ũrĩina, na no ũrĩaria ũhoro wa ũhotani wake. Mwathani arogocwo. Rĩu mahinda mangĩ nĩ makinya, na nĩgetha tũhe Mwathani kĩrĩa gĩgĩake, tondũ all the service nĩ irĩkagĩrĩra wega rĩrĩa andũ maruta kana rĩrĩa andũ maheana iheo. Na nĩngwenda kuga wa andũ a Ngai thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩna ciranĩro nyingĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai gĩ ciranĩro nyingĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩ maathani maingĩ mũno. Ona Jesu Kristo we mwenyewe nĩ kũrĩ watho wĩtagwo golden rule. Jesu akĩrutana thĩinĩ wa Mathayo 7:12 augaga atĩrĩrĩ, ĩkaga mũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩka atĩa gwĩkwo. Ũcio nĩ watho, na watho ndũcenjagio. Bwana asifiwe. Na kiugo kĩa Ngai gĩticenjagio nĩ mũndũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na Ngai we mwene. Bwana asifiwe. Na indo ciothe rĩ nĩ Ngai wombire. Onawe rĩ thĩinĩ wa Thaburi 24 akĩrĩ Ngai wakũmbire. Na kuguo na kĩrĩa tũrutagĩra Mwathani rĩ akĩrĩ Ngai ũtũheaga. Ũguo nĩ wega tũkĩhe Ngai ũkaheanaga na ũtaũku. Atĩ nĩ kũrĩ irathimo arekagĩrĩria, nĩ kũrĩ ndirica hingũraga, akarekereria irathimo kũrĩ andũ arĩa matĩaga ũhoro wa kũheana. Ũguo nĩ wega ũgatigaga gũkĩũria ciũria nyingĩ, ũgathiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, tondũ the word of God is our guide. Bwana asifiwe. The word of God is our guide. Niĩ ndagũtongoria ngũkwĩra ũrĩa ũrenda kũigua, no kiugo kĩa Ngai gĩa gũtongoria, na wĩtĩkĩre gĩgũtongorie, you never go astray. Bwana asifiwe. Ugo irathimo iria Ngai aheaga arĩa maonaga the tide itingĩkinyĩrĩra arĩa matekaga ũguo. Uo nĩ wega kwerewa wega atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtĩkaga atĩa, give it shall be given unto you. Na mũhothi wa kwĩyendera nĩ wega tũkauheanaga na ngoro ikenete, tondũ Ngai witũ nĩ giver and he give generously. Bwana asifiwe. Atũrathimaga agatuhe generously. So as you come to give, be joyous, kena and be generous. Amen. Ugo nĩ ngwenda tũrute mĩhothi itũ na nĩgetha tũhoe na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoere mĩhothi. Mwathani nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũrathimaga. Na kĩrĩa Mwathani tũrakũhe nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio. Rĩu Ngai witũ ciamũkĩre no tũgie ndungata ciaku kĩrathimo gĩaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Arĩa othe kũheana tithe nĩ ngwenda tũrũgame na nĩgetha tũhoe hamwe tukĩrutĩra Mwathani indo imwe cia iria atũhete. Arĩa maratũrũmĩrĩra online nĩ ngwĩtĩkia nĩ mũrona wa paybill numbers are there 57116 na the remit wave +254 725 743 Arĩa maratũrũmĩrĩra online Ngai amũrathime mũkĩrũgama na mũgĩsupport wĩra wa Ngai. Ngai akamũrathimaga na cianyu cia gũfinance your families na cia kũrũgama na wĩra wake. Arĩa othe tũraruta tithe rekei tũrũgame nĩgetha ndĩmwarĩrie kĩrathimo. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciaku. Ngai witũ nĩ namina. We nĩwe twathĩte twateana na kiugo gĩaku Mwathani kũgera gĩcunjĩ gĩa 10 ũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ na ũrekereire irathimo ciaku. Na ũguo nĩguo ndahoera ndungata ciaku nĩ tondũ wa gũtĩa kiugo gĩaku Mwathani ũrekereire irathimo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ciao Ngai witũ marathime, mawĩra marĩa marutaga Mwathani ũmarathime, na nĩgetha Ngai witũ makahota gũfinancaga wĩra waku ona gũfinance their families thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Teana nao Mwathani magĩtĩa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twacokia ngatho na twaiga nĩ thengio. Amen. Amen. Rekei twambĩrĩrie kũruta our giving. Rekei twambĩrĩrie kũrehe our baskets are all over na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ngai amũrathime na mũtuge na Mwathani aromũteithia gũtaũka
mahinda maria muri aria muraturumira online Ngai amwike wega na murathime na kirathimo kiu aheaga ndungata ciake na inyua muhe amukinyiririe na athi na mbere na kumuteithia gutauka mahinda-ini maria muri tukacemania Wednesday on our online revival kuma 1:30 nginya 2:00 Ngai amurathime na amutungie kirathimo giake ni tondu wa gwitikira kurugama na wira wake nake Ngai aturi amutugaga in Jesus name. God bless you. Have a good week. Amen. Amen.